Nindakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo kahinda kagi kega ona kamweke kagi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwiga rwa mana ni thacia Ngai no tigi wake itukinyitie hau tukinyite na maundu mahana uria mahana Ngai ndarikitie na ithuĩ guoko gwake kuri hinya no gutukuite na no tuguthie na mbere kuona Ngai witu agituhotanira tuno rutani mweru ndira twambiririe kiumia giki no rutani ucio uringanite no rutani ya tukoretwo turi naguo na wiki no ndira turore uhoro wigie Ngai utwaraga ciana ciake weru-ini kana Ngai wa weru ni ndamenya weru ni desert kundu gutari kindu gutari gwitagwo rumuri-ini kundu kuhana atia ina gikuyu kiria kiri kiru muno no ndira tuone uria Ngai akoragwo na kana maita maigi ekoraga agitwara andu ake aria endete weru-ini kana hii ni ciana cia Israeli thutha wa kumarwirira gwa kahinda karaihu Misiri ni amahonokia ni aramatwara weru-ini kana ni murwe ni abatithio kundu kwa mbere kuria muru wake athire kwari weru-ini niki gikoragwo na Ngai na desert kana weru na niki gituma maita maigi andu aria Ngai arenda kuhuthira kana andu aria Ngai eta no nginya amatware weru-ini twakorwo twitigagira weru na hihi weru-ini nikuo Ngai arutagira wira wake niguo ndirenda tukorwo tukirora kimya giki twakorwo twitigagira moritu na maita maigi Ngai onanagia hinya wake thini wa moritu ma weru uria tugitukagira uhoro ucio niguo ndira tukorwo tugithingata wiki ino na ni wega nigetha we urahitukira weru-ini kana urahitukira undu muritu wi urie hi niki kingituma Ngai akorwo agutwarite kuu tondu Ngai ndekaga maundu atari na gitumi nda twambiririe na kuria munabii wetagwo Hosea ni munabii watumitwo ni Ngai kuri andu a Israeli nigetha maririe hindi mari na waganu mwingi muno na Ngai amaheaga warning akamera mwathie na mbere uguo ni mugutahwo kana ni ngumurekereria kuri thu cianyu no kithoma particularly Hosea 2 Ngai arageria kumonithia mawaganu maria mothe makoretwo magika agacoka gakinya handu akaiga riu ri na mawaganu maya mothe makoretwo magika gwika atia niguo Ngai areuria gwika atia ni makoretwo makihoya mihianano ni makoretwo mena maundu maya mareka gwika atia riu ri Ngai aratwira uria gwika nigetha ateithia andu aya makoretwo makihana ta maramuremera kana ta matiganite nake ungiambiriria muraini wa 14 ri hau Ngai ni aratuonia meciria make uria arabanga kumeka andiko maraiga atiriri Hosea 2 kuma muraini wa 14 ni undu woguo ni undu wa maundu macio mothe makoretwo magikari ni ngumuguciriria na wara onake Ngai ni ari wara reke ngwire uguo na ni wikoraga handu kariu hanjukire ate ngumutongoria nginya weru-ini na ndimwaririe na ciugo cia wendo kuu nikuo ngamucokeria migunda yake ya mithabibu na ndue kianda kia Akori murango wa mwihoko kuu nikuo akaina ota uria ainaga matuko-ini maunini wake aine ta uria ainire muthenya uria abatire kuma bururi wa Misri Ngai aranania solution yake kuri mahitia ma Israeli kumuremera na maundu maria makoretwo magika makumurakaria araigana ni uria gwika ningumaguciriria na ndimaguciriria na wara Ngai kumaguciriria meke atia araiga ngumaguciriria nigetha ndimatongorie nginya weru-ini riria Ngai arenda gucenjia perspective kana muonere waku wa maundu agutwaraga weru-ini tondu weru-ini ri nduri na maundu mathaka makwirorera maundu maria mangi makugucagiriria ri na maria mangituma wage gwathikira Ngai ri ni meherie uguo weru-ini ndukoragwo na option nyingi tiga cia gucungiriria mwathani wanekora weru-ini wa thibitari nduri undu ungi munene ukika no ucungiririe cirini no ucungiririe Ngai ugekora weru-ini wa mithemba ngurani utari na option nyingi na niho araiga atiri ngumuguciriria na wara ndimutongorie nginya weru-ini maita maigi riria Ngai angiona priority ciaku cia muturire itiratwarana na mubango uria ari naguo iguru rigie muturira waku no agutware weru-ini Ngai ni atwaraga ciana ciake weru-ini noguo niguo araiga
ndiye kana wana twaro date insight ya Ngai ikoragwo ari weru kunu ko twaraga andu ake na Ngai atiriu ndamutongoria monene wanyu wa maundu ni ugucenjia tondu ndakinya weru-ini ri ngumwariria na ciugo cia wendo ni ngumuonia ndiho nini ni mwihoko wanyu nini ni mwoyo wanyu ndiho ngumwariria na ciugo cia wendo maundu manene maria uruzite ri hi ni undu wa carelessness yaku ri araiga atiriri ni ngumucokeria migunda yake ya muthabibu na kire gero wana rules maita maigi maundu manene maria turucaga ni undu wa carelessness kana speed cito cia muturire Ngai atucokagiria riria atutwara weru-ini ekegwina maita maigi maria wana hoya uhoyaga riria wi weru-ini riria wi mwaki-ini riria wi mathina-ini hau no hotagwita Ngai uguo mathina ti makurirwo mathina ne makuyuria atirire mathina maya ni moka ni appointment Ngai arahe angiko wana twara ngari ri kana hi wana kuone matatu na nirathie na speed ni iguaga wake na wakinya handu hena pump to no amenya ni anyihia speed iyo ni kuigua guoya riu nacio speed cia mutu rire maita maigire riria Ngai ni arehaga pumps cia disappointment cia weru nigetha riu uhota kunyihia speed no reflect kuri Ngai kana wicirie uhoro wa Ngai arauga ati nigatua kianda kia akori murango wa mwihoko kianda kia akori ri reke ngutaririe ri ndui kana uririkane mundu wetagwo Akani ri makiingira bururi wa kiraniro ri marua bara ya Jericho ri mathiagithie kurua na gatura kangi na Jericho ni kuo kwanja Akani oire indo iria Ngai itikoyo na riria kwaria recirogo magithie barege makihotwo magicoka makimuria niki watu rehere thina oguo tondu akori kianda kia akori ni kianda gia thina ciucio cia uthiru ni Joshua niki watu rehere thina oguo makimuhura mahiga undu mwena nyumba yake na makiuga hau mamuhurire mahiga makiuga haritagwo kianda kia akori rigo araiga atiriri kianda giki gia thina ri kianda giki kia wiro waku ri kianda giki kia maundu maritu rahitukira ni ngugitua kianda kia mwihoko kuni kuo Ngai atumaga mathina maria mana turumirira na maundu maritu maria twanagerera matuike ma mwihoko Ngai akarehe mwihoko thiini wa maundu maritu maria tuhitukagira na gagucokeria rwimbo ati ni akanyinagira uria nyinagira kiuma Misiri ukaririkana wega wa Ngai ndugu yaku na Ngai ekogerereka ukamenya Ngai makiria na ugakuhiriria Ngai makiria uguo my brother na my sister ti weru wothe twagirwo ni kurira rimwe ni wega wathie weru-ini ukeuria atiriri Ngai andehe guku ni undu wake Ngai aragutwara Ngai aragutwara date na ni arenda wone maundu from his perspective ni arenda umukuhiririe wekora wi thina-ini ri utanamba gutwita twire tuhoerai nyume thina wa thina uyu wambe uyurie atiriri Ngai andehe guku ni undu wake ni undu uriku Ngai arenda kunjira nigetha nduka lose lesson iria Ngai angenda gukuruta rira wathi weru-ini Ngai akorathime reke tuhoyamo tugucokeria ngatho igwa mwathani witu Jesu ni undu wa guturuta na gutuonia kiugo yaku muthenya wa umuthi na waturirikania ati rimwe ni uhuthagira weru witu nigetha uturehe hakuhi nawe na ati ndututwaraga weru-ini nigetha utunine ututwaraga weru-ini nigetha tukumenya muno makiria na nigetha tugie na relationship nawe no hoira my brother na my sister aria magikorwo makihitukira maundu maritu mahana weru aria magikorwo makirwa bara ihana weru ati ungimateithia kumenya niki kingituma umatware weru-ini ucio mateithia mata nauma weru-ini uria mari mamenye lesson iri ukienda makorwo ukimaruta nitwagutiana nitwagucokeria ngatho ni guturuta na gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na gwike wega nituguthi na mbere ndutani ucio kimya giki tafadhali korwa ne korwa weru-ini wathikiriria rucio no korwo githikiriria kimya kigigo then tuone maundu maria Ngai agera guturuta riria aratutwara weru-ini. Thank you our Facebook followers ni undu wa comment cianyu ona ni undu wa gucia message ino igatuika kirathimo kuri mundu ungi Ngai akurathime na gwike wega. Our YouTube subscribers thank you muno Ngai amurathime na mwike wega thii na mbere ku invite your friends ma subscribe na gucia message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi ni ndimwendete na uririkana ikorwo na prayer item ucie ni tukunyitanira nawe na tuoe hamwe hena namba ya WhatsApp iheanitwo hau Ngai amurathime na Ngai amwike wega asanteni sana ni kunyitira nani thank you muno.